Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio. Eddie Nderitu ni atigite andu magegete na mathamitie tunona ndeto ici cia magegania ni thutha wake kumbura ndeto cia kumakania cigie kihiko giake na muthuri wake muini wa gakundi Komũ Samidoh. Na Eddie akiaria ari mwena wa USA ni atigite anigite muthuri wake thutha wa Kenya amwe kwira Karen Nyamu ni muhure ngundi cia maitho ni Samidoh na iria ikimutigite na nguraro cia maitho, na thutha wa murumiriri umwe gukinyiria Eddie ndeto ici na kumenyithia ati kuria kungi ona thutha wa kugura rika njohi ya hakuhi nuthu million 420 Kenya shillings ti kwega kuona riu Samidoh ni arihiirie na ngundi cia maitho. Na Eddie ni agicokeirie fani ucio ndumiriri yake na ndeto ici cia kugegania, akiuga ngundi ikoragwo ihana cia kwandikirwo ni ndagitari, akiuga ati hizo huwa kama prescription. Eddie akihithuria gakundi Komũ ni kaharo na kiu ni kionereria gia ati Eddie must have humiliated. Ni akiririirie gender based violence haro cia kihiko kiao na Samidoh gwa kahinda kanene, kuona yes ona Karen ni arioka king'ang'aini having a black eye, na the worst thing ni ati Samidoh amuhurite ngundi cia maitho ari muritu ohete nda ya mieri 3. Kiu ari kionereria gia ati Samidoh is a violent man. Ona gukorwo Karen Nyamu rita riri ni areganite na ndeto ici na akauga we ndahuritwo ni mundu, but all in all ni turakomithia haro cia kihiko, domestic violence ya gikiro giothe, tukiendekithia andu maikaranie na thayu na mendanite. Kikuyu Daily News, subscribe.